handiworks. Nothing seemingly to be favorable. Andiko linasema katika Isaya 43 mstari wake pale 18 anasema kwamba asema Bwana Shetani manyitanire na Herode matiagiriria Yesu Kristo gitumikire giatumite kaguku gakinyanire ona we ndakurathira muthenya. Biblia imesema ya kwamba ati wana wa Misri ambao mnawaona siku ya leo hamtaweza kuwaona tena. Had purposed. Praise God. And we pray and I believe that God had a purpose for today. The situation, it doesn't matter what is happening, God had purpose for this day. na ni gututhamakira muthenya wa umuthi tondu umuthi ni muthenya wake muthenya rogocwo ni muthenya wa thabato na ndari hindi ari agomania nyumba ya Jakubu ro uguo tu muthenya rogocwo. Haleluya. Muthenya wa umuthi jana message ne ndaihu no ngumiaria na njira nguhĩ mũno muthenya rogocwo. Haleluya. Umuthi tukwaria ũhoro wa kĩoneki muthenya rogocwo kĩonoki gĩ thĩna muthenya rogocwo na arĩa maromagia kĩoneki nĩ mageragira maũndũ-inĩ maritũ mũno. Haleluya. Ũndũ tigwa mbere ona arĩa marĩ mbere itũ arĩa marũmĩtie kĩoneki na iroto iria Mwathani amaguragirie thĩinĩ wa roho Mwathani nĩ atũmaga mwanagere mathĩna-inĩ no ndamatiganagĩria Mwathani arogocwo. Koguo nĩ wega kũmenya wega rĩrĩa wetĩkirie no kĩenda Mwathani Mwathani nĩ akũheire kĩoneki na kĩrĩgĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Mwathani arogocwo. Na ndeto Saitani nĩ arũaga mũno nayo tondũ nĩoĩ kĩoneki kĩu kũrĩa gĩgagũkinya Mwathani arogocwo. Koguo kĩoneki kĩaragia maũndũ merĩ, in the physical and in the spiritual Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa physical ũgakorwo nĩ maũndũ marĩa ũragerera ugakorwo na kĩoneki nĩ kĩũrire nĩ ũrĩa ũritũhirwo nĩ maũndũ Mwathani arogocwo. In the spiritual nĩ ũgakorwo atĩ ona kĩrĩgĩro kĩrĩa gĩakĩrwo thĩinĩ waku nĩ Mwathani nĩ kĩrathiĩ kĩrĩagwo nĩ maũndũ Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũthoma ciugo thĩinĩ wa mbuku ya Kĩambĩrĩria tũgũthoma Kĩambĩrĩria 37 na kwambĩrĩria hau ĩmwe na ndigũthiĩ mũno tondũ mathaa nĩ marakĩrorwo Mwathani arogocwo no nĩ ngũthiĩ ũrĩa Roho Mũtheru agũkĩndeithia Mwathani arogocwo. Rekei tũthome Kĩambĩrĩria 37 twambĩrĩria hau ĩmwe. Arogocwo ndetĩkia nĩ tuonete. Rekei tũthome. Jakubu nĩ atwarire bũrũri-inĩ ũrĩa ithe aikarĩte nĩguo bũrũri wa Kanani. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Jakubu. Jusufu arĩ mwanake mũnini wa mĩaka 17 arĩithagia mbũri marĩ na ariũ a ithe na ariũ a Bilha na ariũ a Zilpa atumia a ithe. Nake agĩtwarĩra ithe wao ũhoro mũũru ũkoniĩ ariũ a ithe. Na rĩrĩ Isiraeli nĩendete Juthufu gũkĩra ariũ a Isiraeli nĩ Jakubu gũkĩra ariũ arĩa angĩ ake othe tondũ amũciarire arĩ mũkũrũ na nĩ amũtumithĩirie kanjũ ya goro nĩemie wega mũno. Na rĩrĩa ariũ a ithe nĩamwendete kũmakĩra-rĩ makĩmũmena na matingĩamwarĩirie kiugo ona kĩmwe kĩega. Ũtukũ ũmwe Jusufu nĩarotire kĩroto na rĩrĩa erire ariũ a ithe ũhoro wakĩo makĩmũmena makĩria Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkũrũre hau makĩmũmena makĩria Mwathani arogocwo. Akĩmera atĩrĩ thikĩrĩriai ũhoro wa kĩroto gĩkĩ ndotete. Tũrohaga itĩĩa cia ngano tũrĩ mũgũnda-inĩ no rĩmwe gĩtĩa gwakwa kĩrehanga na ituri na igũrũ nacio itĩĩa cianyu igathiũrũrũkĩria gĩakwa na irakĩinamĩrĩra. Ariũ a ithe makĩmũria atĩrĩ anga nĩ ũrenda gũtũthamakĩra anga ti-itherũ nĩ ũgatwatha? Nao magĩkĩrĩrĩria kũmũmena nĩ ũndũ wa kĩroto kĩu gĩake na nĩ ũndũ wa ciugo ciake. Ningĩ Jusufu akĩrota kĩroto kĩngĩ
na akĩra ariũ a ithe ũhoro wakĩo akĩmera atĩrĩ, thikĩrĩriai, nĩ ndĩrarotire kĩroto kĩingĩ, na hĩndĩ na ihinda rĩrĩ ndĩrarotire riũa na mweri na njata 11 ikinyinamĩrĩra. Rĩrĩa erire ariũ a ithe ona ariũ a ithe ũhoro ũcio, ithe akĩmũkũma akĩmũria atĩrĩ, nĩ kĩroto kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩu ũrotete? Anga nyũkwa naniĩ na ariũ a thoguo nĩtũgoka. Ariũ a ithe nĩmaiguire ũiru, na ithe agĩikara agĩciragia ũhoro wa iroto icio. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tũraria ũhoro wa kĩroto. Mwathani arogocwo. Nĩtũgũthoma na twaga gũthoma nĩ ũndũ wa mahinda, ũthiĩ ũthome kuma hau nginya 36, na nĩ ũkũiguĩra Mwathani anyitĩrĩire Jakubu. Mwathani mũndũ etwo Juthubu. Mwathani arogocwo. Nyũmba ya Jakubu arĩ na anake, no Juthubu arĩ nĩwe kana gakĩhinga nda. Mwathani arogocwo. Na nĩendetwo mũno nĩ ithe, nĩwaigua na nĩamũtumithĩirie kagoti karĩ kega mũno. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa ariũ a ithe, we nĩamatuĩragia mũno, meka ũru nĩathiaga akera ithe. Mwathani arogocwo. Tondũ we thĩinĩ wake nĩathũrĩte maũndũ matarĩ mega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na rĩrĩa akinyire handũ Mwathani akĩenda kũmwarĩria, akimumĩra na kĩroto. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo waigua nĩamba nĩarota mũgũnda-inĩ makĩoha itĩa cia ngano. Mwathani arogocwo. Na moha itĩa-rĩ, oha gĩake othe itĩa cia giothe ikĩmũinamĩrĩra. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ohau ariũ a nyina no makĩambĩrĩria kũmũmena na kũmũmena makĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Rĩrĩa ũraturuta wĩra kana rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa Ngai, rĩrĩa thĩinĩ waku ũraigua atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ na ngwatanĩro njega na Mũkũmbi, tigaga kwaria mũno. Mwathani arogocwo. Tondũ nyonaga Juthubu iroto ciake rĩrĩa aciaririe nĩguo mbara yatangathĩkire. Mwathani arogocwo. Ona gũtuĩka arĩ mwega na nĩendetwo nĩ ithe mũno, na ona mamenyaga ũũ nĩ mwana mwende. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩtwendirwo kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩtũthũire mehia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Tũtingĩendeka nĩ arĩa matareka wega. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ariũ a ithe nĩmaiguire matingĩmwenda, na rĩu iroto iria ararehe nĩ cia kuonania atĩ o nĩmakamũinamĩrĩra. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na rĩrĩa arotire rĩa kerĩ, o nginya ithe akĩmũkũma atĩ njata na mweri 11 ikĩmũinamĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ithe akĩona mũndũ ũyũ nĩathire mũno, ũndũ wamũririe atĩrĩ, wenda kuga nginya niĩ na nyũkwa na andũ na ariũ a thoguo ũraiga ithuothe nĩtũgakũinamĩrĩra. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na Jehova nĩ wa ma na nĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma maandĩko macio nĩ ũkũigua ro wega atĩ rĩrĩa arotire iroto icio, Mwathani nĩ kũmũharĩria amũharagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩakinyire handũ ariũ a ithe marĩ ũrĩithio-inĩ, nake ithe akĩmũtũma tathiĩ marore. Mwathani arogocwo. Aiyũrĩtwo nĩ wega mũingĩ na kwenda ariũ a ithe agakĩmatuĩria. Haleluya. Rĩrĩa mamuonire makiuga ũyũ mũroti wa iroto nĩokĩte. Mwathani arogocwo. Saitani akĩharũka meciria mao na magĩciria ũrĩa mekũraga Juthubu nĩ tondũ wa kĩroto na kĩoneki. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ona kwa Saitani ateng'erania na ithuĩ arĩ na arĩa ithe witũ ndangĩtũhota. Mwathani arogocwo. Tondũ mwĩtĩti nĩ arĩ muoyo na gĩtũmi gĩa tũtũgũtũĩra kĩero. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ hĩndĩ kĩoneki gĩaku ũngĩtũũra ũrũgamĩte wega, Saitani Ngai akareka Saitani hote gwĩkuhĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa mamuoni amakuhĩrĩria, mamũteng'ereire makĩmũhuria makĩmũruta kanjũ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa mamũrutire kanjũ-rĩ, mamĩoire magĩcoka magĩthĩnja kanjũ, mamĩoire makĩamba magĩciria ũrĩa mwakĩmwĩka. Mwathani arogocwo. Hatiagaga mũndũ mwega ũgwĩciragia wega. Mũrũ wa ithe wetagwo Benjamin, na nĩ marĩ a nyina ũmwe tondũ acio angĩ marĩ ithe ũmwe. Akĩmwĩra aca, rekei tũtige kũmũraga tondũ thakame yake nĩ gũtũcokerera. Mwathani arogocwo. No makĩona Ashumaeli maimĩte na Gileadi marorete Misiri. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa mahĩtũkaga-rĩ makĩmeta. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa mamũruta kagoti-rĩ makĩmamba makĩmũikia irima. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa meranire atĩrĩ twamũraga-rĩ thakame ĩno no ĩrĩtũcokerera. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndĩrenda kuga kĩoneki gĩ thĩna tondũ nĩkĩo gĩatũmire Juthubu agerere maũndũ maya mothe. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa monire andũ makĩhũtũka makiuga tũtikũmũraga, rekei tũmwende
mendagia Ishumaeli aya mwathani arogocwo Juthubu akendio na magĩcoka magĩthĩnja kagondu na makĩaka nguo yake thakame mwathani arogocwo ũndũ ũrĩa ũratũmaga ngoro yakwa igue kĩeha tũgĩthoma hau 31 rĩrĩa mathĩnjire kagondu na makĩhaka thakame thĩinĩ wa nguo yake mĩraiga atĩrĩrĩ nao makĩoya kanjũ ya Juthubu magĩthĩnja mbũri na magĩtobokia kanjũ ĩyo thĩinĩ wa thakame ĩyo magĩcoka makĩoya kanjũ ĩyo yagemetio makĩmũtwarĩra ithe wao makĩmwĩra atĩrĩrĩ kanjũ ĩno nĩ ũkũmĩona tũramĩonire mĩrore wega wone kana hihi nĩ kanjũ ĩrĩa ya mũrũguo mwathani arogocwo nĩ kanjũ ya mũrũ wakwa nyamũ njũru nĩ imũrĩte ti-itherũ Juthubu nĩarĩkĩtie kũragwo agatambũrwo icunjĩ ningĩ Jakubu agĩtembũranga nguo ciake agĩkĩra nguo ya ikũnia na agĩcakaĩra mũriũ matukũ maingĩ mwathani arogocwo ariũ ake othe na airĩtu ake magĩũka kũmũhoreria no akĩrega kũhorerio akiuga atĩrĩrĩ aca ngathiĩ ndĩrĩra kũrĩ mũrũ wakwa ngĩrĩraga nĩ ũndũ ũcio ithe agĩthiĩ na mbere kũmũrĩrĩra mwathani arogocwo haleluya mwathani arogocwo Saitani nĩ wa maheni tondũ rĩrĩa matwarire kanjũ matwarĩire ithe ĩno nĩ ya mũrũguo na nĩ arĩtwo nĩ nyamũ mwathani arogocwo Juthubu ndarĩ kĩndũ kĩngĩ akuaga na iroto na cioneki ciake itikanakinyanĩre mwathani arogocwo aria ithe maiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo matikanainamĩre mũndũ etwo Juthubu mwathani arogocwo no Ngai nĩ wa mana nĩ wa kĩhoto tondũ ona marĩkĩrĩria gwĩka maũndũ macio mothe ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mbuku oyo kĩambĩrĩria 39 nĩ ũgũkora ũrĩa nake mũndũ etwo Juthubu arutwo irima-inĩ irima-inĩ na akĩneanwo kũrĩa Ishumaeli akinya kũrĩa bũrũri wa Misiri mwathani arogocwo athire agĩtwarwo nyũmba ya mũthamaki wetagwo Potifari mwathani arogocwo haleluya kĩoneki nĩ kĩgwetagwo na njĩra nyingĩ nĩgetha kĩgwatĩrwo nĩgetha gĩtuĩke nĩ gĩa thaha mwathani arogocwo koguo nĩ wega tũikare tũkĩmenyaga mahinda maya kwĩna ũgwati mahinda maya kwĩna mathĩna maingĩ ũmenyerere kĩoneki gĩaku gĩtigakũrĩo nĩ maũndũ na iũndũ mwathani arogocwo aingĩ harĩa tũkinyĩte nĩ mwarĩtwo nĩ hinya kĩoneki kĩao gĩkaga njĩra kĩrĩgĩro kĩao gĩkahana ta gĩtomete mwathani arogocwo no Jesũ no aikarĩire gĩtĩ mwathani arogocwo nĩena bata mũno na arĩa othe megũikara wega thĩinĩ wa Ngai mwathani arogocwo ndĩrarĩria nginya erorĩri na arĩa megũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa Facebook mamenye atĩrĩrĩ mũndũ wĩna kĩoneki ti wa kũrwo nĩ hinya mwathani arogocwo mũndũ wĩna kĩoneki nĩ wa kwĩhanda akĩmenyaga mũmwĩtia arĩho na nĩ arĩ muoyo na nĩ amũrũmbũyagia mwathani arogocwo na ti hinya rĩa kwĩra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho nĩ ihinda rĩa kũmenyana na Ngai wega nĩ ihinda rĩa kũnyitana wega na mũthamaki Jesũ Kristo mwathani arogocwo nĩ tondũ Juthubu nĩarũmĩtie kĩoneki onatwarwo kwa ũrĩa kwa Potifaru na agĩkora mũtumia mwathani arogocwo Potifaru akĩmũrekereria maũndũ make mothe na akĩmũtua mũnene nyũmba yake mwathani arogocwo nĩ mũrangĩri wa nyũmba ĩyo rĩ nake mũtumia wa Potifaru akĩharũkwo nĩ ngoma mwathani arogocwo akĩona kĩmwana kĩega agĩkĩrirĩria mwathani arogocwo haleluya mwathani arogocwo haleluya Saitani akĩharũka mũndũ etwo mũtumia Potifaru na akĩmwenda mwathani arogocwo agĩtindĩkana nake akamwĩra ca niĩ gũkũ ndarekereirwo indo ciothe no we ndirĩ na rũtha rwaku na ndingĩtĩkĩra gwĩthahia mwathani arogocwo haleluya na nĩ gwakinyire handũ nĩ ũndũ araihũrĩtwo nĩ ngoma akĩmũnyita na hinya mwathani arogocwo nake tondũ arĩ njamba ya Ngai na nĩ arĩ na kĩgirĩrĩria kĩa Ngai thĩinĩ wake amũrekeire igoti mwathani arogocwo akiuma na akĩũra haleluya mwathani arogocwo ũngĩona Saitani ũrenda gũkinyia magerio-inĩ Saitani ũrenda gũgũikia mehia-inĩ mwathani arogocwo kĩrĩa arabatara mũnengere na wehere mwathani arogocwo ũmenye ũrakinyio mehia-inĩ ũkeherera mehia mwathani arogocwo mũndũ wetwo Juthubu nderĩrĩire ona menya wega atĩ nĩ kwambia ndetio na nĩ ngombo mwathani arogocwo no nĩwaririkanaga nĩ aririkana iroto na cioneki ciake mwathani arogocwo akĩhinda mũno na akĩgeria mũno kũrĩrĩra kĩoneki na kĩroto gĩake gĩtikanatahio nĩ mũndũ mwathani arogocwo na rĩrĩa mũthamaki okire mũtumia irĩtwo nĩ ngoma
akĩmwĩra nĩwona mũndũ ũrĩa wandeheire ona nĩwona nĩekwendaga kũnyita kĩa hinya ona nĩũrona rĩrĩ nĩ igoti Mwathani arogocwo nake mũthamaki agĩgĩtua itua na ngoro yake haleluya akĩnyitwo akĩneanwo korokoro-inĩ Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa mehia atekĩte Mwathani arogocwo enda kuga atĩa haleluya atĩ nĩ tũrĩkoraga maũndũ-inĩ na tuge wĩhĩtie Mwathani arogocwo nĩ kũrĩ maũndũ Saitani egũthitangagĩra haleluya na wamenya tiguo we ũgekirĩra ki haleluya maandĩko marauga ithuĩ tũtirĩ a kwĩyarĩrĩria na tũtirĩ a kwĩyũrĩria Mwathani arogocwo werwo nĩ wĩkĩte ũũ na ũũ ũkaigua roho waku nĩ ũragũteithia wega ĩtwa nĩwe mũgũteithia nĩ ũndũ ũndiũ na ndihĩndĩ ndĩwĩkĩte Mwathani arogocwo werwo mwana waku nĩ ekĩte ũũ na ũũ tiga kũhiũkĩrwo mũno tiga kwaria mũno Mwathani arogocwo thara ngoro yaku maũndũ-inĩ macio haleluya tondũ kĩoneki nĩkĩo buatagwo arĩ na rĩithe witũ no kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kũhitha kĩoneki gĩaku Mwathani arogocwo na tondũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku rĩrĩa waigua kwaria mũno na kwarumana na kwaranwo maũndũ maingĩ na moru ũgakira ki Mwathani arogocwo haleluya maithe ta maya nĩ kũrarĩ na mathĩna maingĩ to nginya irio gũtirarĩ Mwathani arogocwo ũgathiĩ ũkarara-inĩ ya irio ũgakora handũ ha irio nĩ maũndũ mangĩ ũraigua Mwathani arogocwo ũkaigua na kabange-inĩ ũkĩendĩ mũhũtu no ngoro yakwa ndĩkahutio haleluya twakinyio hau tũkaiga mũtũteithia nĩ arĩ muoyo na no arĩũka na he is the provider na nĩ aratũprovideire Mwathani arogocwo gũtirĩ ona mũrakuire nĩ ng'aragu haleluya Mwathani arogocwo nĩ kũrĩ ona mũrarareire Ngai witũ nĩ mũheani Mwathani arogocwo tiga gwĩkoraga maũndũ-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ matarĩ na njĩra Mwathani arogocwo wegiragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno ũgĩthara ngoro yaku na kĩoneki gĩaku gĩtikanae gũkinyĩrwo nĩ mũndũ Mwathani arogocwo na rĩrĩa mũndũ etwo Jude gwaikirio korokoro-inĩ agĩkĩiganĩra Mwathani arogocwo no tondũ mũndũ wa Ngai nĩ arĩ vĩva haleluya ona korokoro-inĩ o tũrĩa arĩ na vĩva ya gũkorwo kwa mũthamaki na akĩnengererio maũndũ marĩa mothe marĩ kuo agĩtuĩka mũnene akinya ningĩ korokoro-inĩ maandĩko maranjĩraga atĩ ningĩ agĩtuĩka mũnyinyi wa mũnene wa korokoro-inĩ Mwathani arogocwo haleluya na rĩrĩa aigua mamũraka kũu korokoro-inĩ agĩikara atarĩ na thĩna Mwathani arogocwo haleluya na mĩaka ĩrĩ ĩgĩthia haleluya no mũthenya ũmwe nĩ gwakĩire akiona andũ erĩ mena kĩeha mũno kũu korokoro-inĩ akĩmoria nĩkĩ Mwathani arogocwo magĩkĩmũhe iroto ciao na rĩrĩa mamũheire iroto ciao akĩthikĩrĩria wega no ũrĩa amerire gũgĩkinyanĩra ndiũthome maandĩko wega nĩ ũkũigua Mwathani arogocwo enda kwaria ũguo nĩ ũndũ wa mathaa haleluya gũgĩkinyanĩra ũrĩa werĩtwo nĩ ekũragwo akĩũragwo ũrĩa werĩtwo athiĩ nĩ egũcokio wĩra-inĩ agĩcokio no akĩmwĩra atĩrĩrĩ wakinya kũrĩa kwa mũthamaki wacokio wĩra-inĩ ũkandirikana haleluya Mwathani arogocwo nĩkĩo andũ arĩa mehokaga andũ matũraga ta kamũtĩ kang'ang'ĩtie kũndũ werũ-inĩ haleluya matirĩ ũndũ mwega monaga haleluya akĩhoka mũndũ na mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩriganĩrwo Mwathani arogocwo no maikara tondũ ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩarĩ rĩega-rĩ Mwathani akĩreka nake Potifaru arote kĩroto Mwathani arogocwo na rĩrĩa kĩroto kĩarotirwo-rĩ mũndũ atwo mũthamaki agĩtaga na aragũri na arĩa marugũraga iroto kũu guothe bũrũri wake wothe haleluya no gũkĩaga ona ũmwe wahotire kũrugũra kĩroto gĩake Mwathani arogocwo haleluya maandĩko maranjĩraga atĩrĩrĩ ndungata ĩrĩa yarĩtwo yacoka wĩra-inĩ ririkane mũndũ wetwo Jehu-rĩ nĩyo yaririkanire rĩrĩa onire andũ othe nĩ maganjĩra ũhoro nĩ waturura akĩririkana akiuga nama nĩ ndehirie kwĩ mũndũ wagĩrĩte ndĩmũririkane korokoro-inĩ na maũndũ marĩa anjĩrire nĩ makinyanĩrire akiuga akĩra mũthamaki nĩ kũrĩ na mũndũ thĩinĩ wa korokoro-inĩ na nĩ anaire maũndũ na nĩ makinyanĩrire na agĩkĩmwĩra ũrĩa wothe amwĩrire Mwathani arogocwo na rĩrĩa amwĩrire kĩroto gĩkĩ ũrotete we no ahote gũka na akĩrugũria Mwathani arogocwo agĩtũmanĩrwo Mwathani arogocwo maandĩko maranjĩraga atĩrĩrĩ akĩrutwo nguo iria arĩ nacio ciake cia korokoro-inĩ akĩendio nderu wega agĩthondekwo Mwathani arogocwo nĩ kwambĩrĩria kũharĩrio haleluya agĩtwarwo kwĩ mũthamaki agĩkĩrwo nĩ mũthamaki nĩ ndotete nũgamĩte handũ rũĩ-inĩ ngĩona ng'ombe mũgwanja noru mũno na ingĩ hĩnju mũno na nĩ ciarĩaga Mwathani arogocwo ndaramenya ũguo nĩ kuga atĩa mũndũ wa Ngai akĩmenya iria hĩnju nĩ ikarĩa iria noru Mwathani arogocwo agĩcoka akĩmwĩra ningĩ nĩ ndona ihuhũkanio nene mũno akĩmũhe iroto icio ciothe Mwathani arogocwo no rĩrĩa amũheire ciarĩkĩrĩra-rĩ akĩmũhe ũhoro wa ma Misiri
kuona miaka mugwanja ya ng'aragu mwathani arogocwo na miaka ĩno mũgwanja rĩ ĩkwenda mũndũ mũũgĩ ũkũhota gũcokereria irio ciothe iria igũkorwo Misiri nĩgetha mĩaka mũgwanja ya ng'aragu ĩgĩũka rĩ ũgakorwo makũmbĩ maitũ maiyũrĩte irio mwathani arogocwo rĩrĩa mũthamaki Kirio akiuga atĩrĩ no ũngĩ ũngĩkorwo na ũngĩ ta ũcio wĩ naguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩhokera maũndũ marĩkũ o we wahota gũtũhe ũhoro ũrĩa gũkahana na ũrĩa gũgaikara we nawe tũkũnengererio mamuraka ĩyo mwathani arogocwo haleluya cioneki cia Juthubu na iroto kĩambĩrĩria gũkinyanĩra mwathani arogocwo mũthamaki agĩkiuga nĩ akĩhumbwo nguo nĩ agĩkwo maũndũ mothe nĩ atuĩka mũnini ningĩ wa mũthamaki wa Potifaru mwathani arogocwo aikarĩte thĩ nĩ aririkanaga haleluya mathĩna marĩa mothe agereire na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kĩoneki nĩ gĩakinyanĩra mwathani arogocwo anene arĩa maugĩte matingĩmũinamĩrĩra na magathondeka mbara nene mũno magĩkorwo nĩ ng'aragu mwathani arogocwo me bũrũri wa Kaanani rĩu no nginya mangĩokire macarie irio mwathani arogocwo haleluya rũgano rũu nĩ rũraihu tondũ mokire thabarĩ igĩrĩ na ya gatatũ no ya kana ũngĩthoma kuma 39 nginya ĩrĩkĩrĩre kĩambĩrĩria ĩrĩkĩrĩre nĩ ũkũigua ũrĩa mũndũ etwo Juthubu atwaranire na ariũ a nyina mwathani arogocwo no ũndũ ũrĩa ũrangenagia mũno rĩ tondũ nĩ mũndũ mwega mũndũ wa Ngai rĩ ona mamwĩkĩte macio mothe we tondũ ndarĩ na horo tondũ cioneki na iroto ciake nĩ ciakinyanĩrire nĩ amarekeire mwathani arogocwo mũndũ wĩna kĩoneki kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na gũtũrania na Ngai ngoro ya mũndũ ũcio ti agũtũria maũndũ mwathani arogocwo ngoro ya mũndũ ũcio ti agũtũria mbara haleluya ngoro ya mũndũ ũcio ti kĩara kĩa maũndũ marĩa mothe moru mwathani arogocwo nĩ wega tũrani kũmenya harĩa he kĩoneki nĩ harĩ ũtheru na ũthingu mwathani arogocwo kĩoneki kĩmenyererwo mũno haleluya tondũ nĩ maandĩko ma Ngai maigĩte roho mũtũteithie ũrĩa twaheirwo ndangĩikara nyũmba aikarĩtwo nĩ nduĩra na ndangĩnyua nĩ gĩkombe kĩmwe na ndaimono mwathani arogocwo haleluya koguo mũndũ wa Ngai agĩrĩirwo kũrekeriga onekwo ũrimũ ingĩ mũno akona nĩ wega mũno ekĩtwo mwathani arogocwo tondũ ũrimũ ũcio wĩ naguo nĩguo ũngĩ maitho-inĩ ma Ngai mwathani arogocwo na nĩ tondũ wa ũrimũ ũcio nĩkĩo tũtũratũria Ngai nĩ twĩkagwo maũndũ maingĩ mũno na ũgatiga na honokia mwathani arogocwo mahana irimũ ona tarĩ wona gwathiĩ ũguo wothe gwathiĩ Wacirũ ndangĩaria mwathani arogocwo ĩna konenia hau nĩingĩarũgama njuge ũndũ mwathani arogocwo ũkuga atĩa no gĩthiĩ kuga nĩ waigua ningĩ roho mũtheru nĩanyita rũrĩmĩ mwathani arogocwo okorwo wĩ rungu rwa roho mũtheru no nginya ũrani gũikaraga ũrĩa Ngai arenda mwathani arogocwo Juthubu nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kwendio gũtua ngombo akiona atĩrĩrĩ kaba gũkira mwathani arogocwo gũtirĩ handũ maandĩko maranjĩraga atĩ Juthubu aikio irima-inĩ yaigire ũndũ ona ndũrwarire ariũ a nyina mwathani arogocwo atwarwo kwa Potifaru ũrĩa mũndũ yaragĩria ahenie na ndikwendaga kũmũhe hatirĩ ũndũ aigire mwathani arogocwo agĩkira atwarwo ningĩ njera ona aikara kũu atũraga watereire Ngai wake mwathani arogocwo haleluya koguo mũndũ wĩna kĩoneki kĩa mũtũrĩre ũyũ emenyerere mũno mwathani arogocwo maũndũ nĩ maingĩ na rĩrĩa wona mbere nenehete mũno nĩ hĩndĩ kĩrathimo kĩ harĩa mwathani arogocwo tũrani gũkirĩrĩria na gweterera Ngai mwathani arogocwo tondũ mũndũ wetwo Juthubu akiragĩrĩria ehokete Ngai na amenyete Ngai ndarĩ ahenania mwathani arogocwo ũguo aigĩte nĩ Ngai na mĩrĩrwo ndĩma nĩ Ngai na mĩrĩrwo mwathani arogocwo haleluya mwathani arogocwo etia kuona gathĩna goko kainaina ũkambĩrĩria gũtebeba ũkambĩrĩria kũria nĩ nako ũkaĩkĩoneki gĩkĩ gagakinya rĩrĩ mwathani arogocwo andũ aingĩ manarota iroto haleluya na mũndũ arora kĩroto kĩu akoiga no ũyũ ti Ngai mwathani arogocwo no mũthenya ũmwe Ngai akareka make sure nĩ Ngai agoka akahingia mwathani arogocwo ũkaiga na nĩ marĩ Ngai mwathani arogocwo nĩ kũrĩ andũ angĩ njigua makiuga atĩrĩ nĩ ngĩrota kĩroto mũthĩ rũciũ gĩkĩ mwathani arogocwo we wagĩrĩirwo warota wona gĩtiagĩrĩire hau ũgwakĩra ũkaruma ngoma icio na ũgaciata kũrĩa ciagĩrĩire mwathani arogocwo warota kĩroto kĩegoro na kĩna mwana kĩna maũndũ mega kĩrakwerekereria ũkarahũkokera mwathani nĩ ndegwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ maũndũ maitũ mothe mathũkagĩra bũrũri wa roho mũtheru na kũruga kwa maũndũ maitũ magagĩrĩra mwathani arogocwo no nĩ waikara waiguithanĩtie na Ngai na ũikara wega ũnyitanĩte na roho wa Ngai mwathani arogocwo nĩ ũrĩmenyaga mahinda marĩa ũrĩ na mahinda marĩa me mbere yaku mwathani arogocwo tondũ roho mũtheru nĩ atũguũragĩria haleluya na waguũrĩrio rĩ kĩroto ti gĩaku na ũcio ũngĩ wacio mwathani arogocwo ona he mũndũ kĩroto akamenya
nĩguo wanjĩra nĩ kĩrathimo nĩ ndakiona haleluya ũkoragwo thĩinĩ witũ mwathani arogocwo akauga kwa nĩ arĩa angĩ mwathani arogocwo agatuanga kĩroto kĩu gĩothe mwathani arogocwo andũ ta acio maroga gatagatĩ-inĩ gaitũ tondũ tũtikĩrathimwo na tũtingĩtherema mwathani arogocwo angĩkorwo nĩ mwana wa Nyambura nĩ mũrathime arainĩtie ng'ombe iria imairie ho mwathani arogocwo ĩra Jehova Ngai nĩ ndakũgotha tondũ nĩ wa Nyambura na ng'ombe ta icio ona niĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩhe ciakwa mwathani arogocwo ona ũtarĩ gwa gũikara wanatani wĩ mũkomborire ũgetĩkia nĩũkagĩa mũgũnda na nĩũkagĩa ng'ombe mwathani arogocwo haleluya no tu acio no kũiga iroto mairoho tũirwaga kumairie mwathani arogocwo kĩrĩa gĩothe ũthiaga mbere ya Ngai gwĩtia ũmenye we nĩ wamba kwamũkĩra mwathani arogocwo tũratuĩka arathimani haleluya tũratuĩka andũ mendaine andũ marecirania meciria mega na mathayũ mwathani arogocwo ũrĩa wambarario nĩ Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ tũkamenya twĩ raini-inĩ ya kĩrathimo mwathani arogocwo tarĩu ngenagĩra Ngai mũno ndona the young couples mwathani arogocwo na nĩndĩona inyuĩ mũkenaga ta niĩ haleluya ndona the young couples ũrĩa andũ acio mathiĩte merathimĩirwo nĩ Ngai mwathani arogocwo nginya ũrorere wa kĩhinga ndarĩ nĩ mũrathime haleluya rorera Jehova Ngai toroho wagacokonoakuire mwathani arogocwo haleluya tũthiĩ na mbere tũkĩoyanaga nĩgetha kĩoneki gĩakwa na ta kĩranyihanyia akana hinya wakwa nĩ ũranyihanyia ũkanjĩra mwarĩ wa ithe itũ arahũka nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na thĩna ũyũ no ũgũthira mwathani arogocwo wakora mũndũ mũhotu mũno arakũrania na kũrĩa ndirĩgĩte kũrĩa mwarĩ wa ithe witũ kwaga irio ũmũthĩ-rĩ gũtingĩtũma ũrekie Jesũ mwathani arogocwo rũmia Jesũ rũcio rwaku nĩ rwega na mwathani nĩegũgwĩka maũndũ manene mwathani arogocwo haleluya wakora mũndũ ũngĩ aniarirĩkĩte agĩte mwĩhoko na kakĩrĩgĩro kĩa mũtũrĩre ũkamwĩkĩra hinya mwathani arogocwo ũkamwĩra tigakorwo nĩ hinya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na maya tũragerera nĩ magereirwo nĩ angĩ na marĩ mbere itũ na nĩ mahotanĩirwo nĩ Ngai wĩkĩra hinya tũthiĩ rũgendo mwathani arogocwo haleluya twakinya hau tũgũtuĩka andũ ega mwathani arogocwo haleluya andũ ega marenda Ngai mũno na ciĩko ciao mwathani arogocwo tondũ kwenda Ngai no nginya wonanie maciaro mwathani arogocwo tondũ nĩ twendaga Ngai no maciaro marorwo rĩ hatirĩ mwathani arogocwo nĩ wendete Ngai no wĩna ka privacy gaku mwathani arogocwo niĩ hana Joshua nyendete Ngai niĩ na nyũmba yakwa mwathani arogocwo koguo mũndũ ũngĩingĩra kũu we mũbataru kena thĩna ndũngĩmũteithia mwathani arogocwo ndwe na nyũmba yaku nĩ wendire Ngai mwathani arogocwo na maciaro ma kwenda Ngai rĩ makĩrĩha mwathani arogocwo koguo no nginya tũikare ũrĩa Ngai arenda na tũhingie ũrĩa mwathani arenda mwathani arogocwo nĩgetha ũtũrie kĩoneki gĩaku kĩna hinya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani arogocwo na tũtũrie wendo na wendo nĩguo Ngai mwathani arogocwo aria ithe na mũndũ wetwo Joseph rĩrĩa mokire mainamĩrĩre matekũmenya mahingire iroto na cioneki matekũmenya mwathani arogocwo no rĩrĩa mamenyithirie othe makĩinamĩrĩra makĩrĩra mũno mwathani arogocwo maandĩko maranjĩraga marĩria nginya Juthumu ũrĩa warĩ wa kwendia ona kĩakĩrĩra mũno mwathani arogocwo na kĩmera mũtikaigue thĩna tondũ nĩ Ngai warekereirie mwajĩke macio mothe mwajĩkire nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ mũgakorwo ndĩrĩ ũteithio wanyu mwathani arogocwo haleluya mũndũ agĩgwĩka ũru-rĩ no okorwo nĩ hĩndĩ aragũkinyithia kinyĩri gĩkĩ gĩa kĩrathimo mwathani arogocwo we ũrona ũru ũcio no ndũramenya hena ũndũ Ngai akũigĩire mbere mwathani arogocwo haleluya tũgĩe na ũũgĩ wa ũngai tũgĩe na ũtaũku wa mĩikarĩre ona ũtaũku wa mĩario mwathani arogocwo nĩgetha tũikore ũrĩa mwathani arenda mwathani arogocwo nĩ tondũ wona twaikara ũrĩa Ngai arenda kĩoneki gitũ gĩkorwo gĩkĩega na gĩgĩthaka ona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ no tũgakora marĩtwa mekuona me mandĩke mwathani arogocwo matatharĩtio nĩ ũndũ na maũndũ mwathani arogocwo tondũ ciĩko citũ nĩ citũmaga rĩtwa rĩaku rĩtũmbe mbuku-inĩ ya muoyo mwathani arogocwo weka wega ũgathiĩ na mbere gũtũria rĩtwa rĩaku mbuku-inĩ ya muoyo mwathani arogocwo na weka ũru rĩgathario hau atiko nĩ ũhoro wa kwarĩrĩria mwathani arogocwo no tũraugaga atĩ rĩtwa rĩakwa rĩ mbuku-inĩ ya muoyo na gwĩ kũndũ werire kwa Ngai ũkĩũra nja mwathani arogocwo nake mũraika ũrĩa wĩikaragia marĩtwa no maroraga akĩona mũndũ ũrĩa ehirie mũno kendĩrĩ kanje mwathani arogocwo ũgakora nĩ rĩakanjirwo haleluya koguo nĩ wega gũtũria rĩtwa rĩaku rĩithaka na rĩagĩrĩire thĩinĩ wa mbuku-inĩ ya muoyo mwathani arogocwo ningĩ ona gũkũ ithe physical
oturia retwa yaku rĩraga na rĩithaka mwathani arogocwo tukwaria atĩ arore kũrĩ mũhonoki na ndarĩirwo Nyambura tondũ twĩ thũgũ mwathani arogocwo kana tũtirĩ mũhonoki thũgũ haleluya no wa Nyambura nĩ mũhonoki na mbembo haleluya mwathani arogocwo no rĩu nĩtwa wa Nyambura nĩahutĩtie njoro tondũ rĩrĩa tũrathiaga kuo nĩtũragegaga haleluya koguo kĩhunjio kĩambĩrĩria nginya matũũra-inĩ haleluya Jerusalemu gwaku nyũmba itũũra rĩu rĩngĩ Samaria na Judea kũmenyeke wega nĩ kũrĩ mũhonoki itũũra rĩrĩkũ no watuĩka mũndũ ũrĩa mũrumani mũno nĩahonokire kanitha wa mwathi mwathani arogocwo ũngĩthiĩ kuo na tũngiuga nĩ kũrĩ ahonoki mwathani arogocwo andũ arĩa matamenyagĩrĩra nene matamenyagĩrĩra ngoro ciao ona matimenyagĩrĩra kwaria ciugo iria nja ya Ngai mwathani arogocwo haleluya rĩrĩa twahonokire nĩ twaheirwo roho mũtheru arĩ na rĩnda witũ reke atuĩke ngavana haleluya atuohage rĩrĩa twaigua ta tũkuma nja roho mũtheru agatũnyita mwathani arogocwo na nona twatũria ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria na kwenda Ngai na kũiga maathani ma Ngai ũrĩa magĩrĩire na maithuĩ nĩ tũkonekana Jerusalemu njerũ mwathani arogocwo enda kuga cioneki nĩ ikuĩte mũno nĩkĩo mũrona gũtirĩ andũ gũkũ mwathani arogocwo tondũ kĩrĩa mũndũ erĩgĩrĩire nĩ akũria gatikio mwathani arogocwo mũndũ ũngĩ okĩte kwa Ngai agecira gwĩ thayũ mũingĩ mũno na gũtirĩ ndĩ kanitha ũkahingwo togũtũra gũitũ rũgatũhũraga ndarama haleluya mũthenya mũrakora nĩ ciahingwo haleluya kinya wake wothe ũrathirĩra hau nakĩo nĩ kĩo kĩrakinya mwathani arogocwo haleluya ihinda rĩu tũraikarĩte nja rĩrarĩ ihinda rĩa ũrutani mũnene mũno mwathani arogocwo mwathani nĩ ararakarĩte na akaiga Jerusalemu nĩarenda gũcokwo haleluya no kĩrathikĩrĩria kameme kũigua athuri ũrĩa maraigua maikĩtio kona-inĩ haleluya tondũ thinacara mararĩ nyũmba mwathani arogocwo atumia nao marakenete mũno to ciana iria itaronaga maithe tene rĩu ningĩ nĩ maronekaga haleluya Jerusalemu ĩrahorera na ĩragĩa na thayũ na kũronekana rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu mwathani no nginya kĩathi mwathani arogocwo ũratuka rĩu nĩ tũcoke kĩgongona-inĩ twambararie wathani tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mega areka haleluya mwathani arogocwo koguo o tũrĩa mũhunjia kwarĩigire o ndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo haleluya niĩ ndĩrenda kuga hĩndĩ ya korona nĩguo ndĩranyitanĩte wega na Ngai mwathani arogocwo ũndũ ũyũ imerire ngĩigua thĩinĩ wakwa rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kwenda Ngai na gũtũra kĩgongona-inĩ mwathani arogocwo ndĩraigua ndĩ mwega na ndĩ na hinya ũndũ ũrĩa rĩothe rĩoka kĩgongona-inĩ ndĩrainũka ndĩ na hinya mũno mwathani arogocwo haleluya Jehova nĩ ararũmbũirie rĩngĩ haleluya enda kuuga ũguo tondũ nĩnjũĩ nĩ aingĩ maringĩirwo ciama na nĩnjũĩ tũrĩa ringĩrwo na inyuĩ nĩ mũraringĩirwo mwathani arogocwo rekai tũhũrĩre Jehova Ngai ũguo tondũ tũtimagarwo na tũtimagwo na Ngai witũ ndĩragũrũrio mwathani arogocwo nĩ tũrarũgama na kĩtũrũgama mwathani arogocwo rĩrĩa mũrathime rekei twende Ngai tũtũrie kĩoneki tondũ kĩoneki gĩatũragĩkĩra nĩ gĩgĩthaka na maitũ no tũrĩthamaka na tũgũikaraga gũkũ mũrũariwa tũcoke tũgathamaka na Jesũ mũciĩ wa matiri matũkũ matarĩ mwĩrĩ mwathani arogocwo Ngai aromũrathima na mwĩke wega na nĩ ndona mathaa makwa nĩ mathira Ngai amwende na mũtũrie